Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukwambĩrĩria service yetu ya mũthenya wa ũmũthĩ kũinĩra Mwathani rwĩmbo na namba 38 nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkũina rwĩmbo namba 38. Ingĩũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha
Mwathani agocwo. Ithomo ritu tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Mathayo mũrango wa 28 kũrutia mũraini wa 16 nginya wa 20. Mathayo 28 kũrutia 16 nginya 20. Na nĩ ngũthoma. No rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ maathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa meerirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgooca, no amwe ao nĩ maathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmaarĩria, akĩmeera atĩrĩ, nĩ heetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mũthenya wa Kiumia ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga thikũ ciothe, we watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha twĩtĩkĩre ũnene wa ũtatũ ũtagathira nĩ ũndũ wa mbura, atĩ nĩtwĩkĩrĩte ũtatũ ũcio wa wĩtĩkio wa ma. Ona ningĩ tũhoyage ũmoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku. Ngai, nĩtũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Thiĩ na mbere na mahoya, tũhoe Ngai atũhe Ngai atũhe thayũ. Ngai wetu ũgĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũthiĩ kũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ũhanaine na wĩra wa ũmwe ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkiona kũgitĩrwo nĩwe
tugite na mĩrimũ Mwathani na gũkagĩa na maũndũ maritũ Jehova Ngai na gũthaitha ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe na nĩ ũndũ wa gũtira na thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe tondũ wa kanitha na fadhili ya kanitha ona arĩa maroragwo nĩo Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe witũ ĩkaga maũndũ manene mageganagia tũgũgũthaithĩra bishop witũ na andũ arĩa maroraga maru ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtagathira rĩa kĩrathimo gĩaku ĩtigĩra gũtiga maũndũ macio Mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩre na mũtũteithie Yesu Kristo atĩo. Amen. Tũnyitanĩre hamwe ithuothe ihoya rĩa mũndũ ũyũ warĩ mũtheru wetagwo Kristo. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩũndũ wa gũtũhe wega waku ũthaitha na kũrĩrĩro na ningĩ nĩwega rĩrĩa matũkũ makaũrĩra twaraivaria nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya wĩigĩre Mwathani na ũtũĩthĩrie mbere ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya ũrĩa watwagĩra na ũtũmenyithia wako atũmũra twĩ gũkũĩ atũmũra moyo tũranja marĩa matũna tene. Amen. Amni wa kinya na rĩu nĩ hĩndĩ njega tũheo rwĩmbo ũndũ wa tũkwĩna rwĩmbo namba 163 nĩgetha tũandĩke makinyiko maitũ twaikiugo rwĩmbo namba 163. Nĩtwakũgatha mũno Ngai thĩ witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ ũngĩ na mũno mũno mũthenya ũyũ tũririkanaga ũtatũ mũtheru. Nĩtũkũhoya Ngai tũrĩa mũrĩ ũmwe ona korwo nĩ mwanaruta wĩra ta atatũ wĩtĩkĩre gũtũrehera ũrũmwe thĩinĩ witũ nĩgetha ithuĩ ta Kristiano na mwĩrĩ waku Kristo tũkoragwo tũrĩ ngwatanĩro kũna na mũno mũno tũkĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha tũharĩrie kanitha nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku ihinda rĩrĩa rĩrĩa na ithuĩ na nĩgetha ũtũkanie ũtũtare ũtũrute ũtuonererie ũrĩa ũngĩenda twĩke nĩgetha tũtuĩke andũ a kĩrathimo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Venerable Joseph Gĩtonga wa Njakai nĩ nyenda Jesũ Mwathani na nĩ mũhonokia. Nĩ ngũkena na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke
wa guthikiriria kiugo giake muthenya wa umuthi, tondu kiugo giki nikio gituheaga muoyo na gigatuhe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Umuthi ni muthenya wa utatu, na muthenya uyu ni turirikanagia wira munene uria Ngai arutite thiini wa uturo witu. Ngai ithe uria watumbire agituma na kiumba thĩ ĩrĩ yothe na kiumba kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ngai mũriũ ũrĩa watũkũũrire kuma ũkombo-inĩ wa Shaitani kũhĩtũkĩra gĩkuũ gĩake na kũhĩtũkĩra kwĩrutĩra gwake mũnene mũno kũrĩa erutĩire hau mũtharaba-inĩ. Na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa nake ũtũteithagia o mũthenya gũthiĩ ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũtwaranaga na ithuĩ o mũthenya gũthiĩ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũririkana ũtatũ ũrĩ wothe, rĩu ũiyũru wa Ngai wakinyanĩra thĩinĩ witũ, ona ithuĩ nĩ tũtuĩkaga aiyũru. Na ũmũthĩ kiugo kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo nĩ kĩrĩa gĩthũngũ gĩtaga the Great Commission, ũhoro wa gũtũmwo nĩgetha tũkinyie ũhoro mwega wa Jesu Kristo, ũhoro wa Ngai kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Na ũhoro ũyũ wa Great Commission nĩ wega kũririkana, it is a commission, it is a command. Yani nĩ watho wathanirwo, ti kĩrĩa tũngiuga option. Hatirĩ na kĩndũ gĩa gũthura kũrĩ mũkristiano. Haha nĩ watho twanirwo nĩ Ngai. Jesu Kristo agĩatha arutwo ake, na watho ũcio nĩ ũtũkinyĩirio na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa we mwene ambĩrĩirie. Harĩ karũgano kaheanagwo, na gakĩrĩ o karũgano ga gũteithĩrĩria andũ kũnyita maũndũ. Na karũgano gaka karagia ũhoro wa Jesu Kristo arĩkia kuma gũkũ thĩ ambata matu-inĩ. Gwagĩtuĩka nĩ athire agĩcemania na mũraika Gaburieli, na macemania mũraika Gaburieli agĩkĩra Mwathani rĩu nĩ wega nĩ tondũ nĩwarĩkia wĩra waku. No rĩrĩ nĩngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, Jesu, nĩ mũbango ũrĩkũ watiga kũu thĩ wa gũtũma wĩra ũcio ũrarutire ũthiĩ na mbere? Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndatũũraga kũu thĩ-rĩ, nĩndathire ngĩĩta akeni a thamaki, etia mbia cia magoti, na andũ angĩ ngĩmeta, na ngĩcoka ngĩmaruta, ngĩmaharĩria nĩgetha matwarithie wĩra ũcio na mbere. Mũraika akĩmũũria, o ũguo wiki gũtirĩ mũbango ũngĩ ũratigire? Ĩĩ, gatagatĩ-inĩ gacio-rĩ, nĩndoire Johana, nĩndoire Petro, na nĩndoire mũndũ ũgwĩtwo Johana na James nĩ Jakubu. Nĩndamoire acio na ngĩmaruta mũno, ngĩmonia ũhoro wa ũthamaki. Ona angĩ ngĩcoka ngĩruta wĩra mũnene mũno, arĩa marĩ na nganja nĩndameyonithirie. Rĩu andũ acio nĩo ndigĩire wĩra nĩgetha maũtwarithie na mbere. Mũraika Gaburieli akĩmũũria atĩrĩrĩ, andũ acio na ndĩũĩ ona rĩrĩa ũratũũraga nao, how unreliable they were. Nĩ ũraririkana ũrĩa makoragwo matarĩ akinyanĩru wega kana ehokeku wega? Amwe nĩ magũkanaga, arĩa angĩ mageka kĩrĩa kĩngĩ. Andũ acio nĩ ũrauga nĩ ũkinyĩirie ũhoro ũcio? Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ
ũhoro wa ũrĩa ndĩrekire niĩ nĩndĩrekire wakwa wa kũigana na ndirĩ na ũndũ ũngĩ acio no ndĩratigĩire nĩ tondũ ũrona niĩ ngĩũka rĩ nĩ gũtũmwo ndatũmĩtwo na ta ũrĩa ndatũmirwo rĩ ona niĩ no kũmatũma ndĩramatũmire. Endwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩu haha hatirĩ option, wende kana ndũkwenda, ũthũke kana wagere. Rĩrĩa ũretirwo mũkristiano, Jesũ nĩ arakũheire the great commission, nĩ arakũheire watho, na watho nĩ atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ nginyagia ithirĩro rĩa mahinda maya. Kĩndũ kĩmwe kĩega mũno nĩ ũrĩa Jesũ Kristo atũtigĩire ithuĩ ta arutwo ake, tondũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ watho atũhe we mwene. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia ũngĩthoma ithomo rĩu harĩa rĩkwambĩrĩirie, rĩrambĩrĩria atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũthome. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, wathani wothe nĩ ahetwo. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ ona wa gũkũ thĩ. Koguo aramba kuonania atĩ arĩ na wathani. Jesũ ndararia haha tarĩ kĩndũ ũngĩ, it's not an option. Araria rĩkĩtie akauga atĩrĩrĩ, wathani wothe nĩ hetwo. Koguo ona agĩtũtũma, aratũtũma tũĩ wega biũ atĩ nĩ ũrĩ na wathani wothe. Koguo rĩu agĩtwara tũthiĩ, arathana arĩ na wathani wothe wa kuuma igũrũ, akauga wathani wothe nĩ hetwo. Kĩndũ kĩngĩ agakiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ na wathani wothe na inyuĩ nĩ ndamwatha, mũthiĩ thĩ yothe mũgatũme ndũrĩrĩ ciothe ituĩke arutwo akwa. Na tũrathiĩ tũrĩ na hinya ũrĩa ũrouma wathani-inĩ wa Jesũ Kristo. Na gĩcoka kuuga atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ nginyagia ithirĩro rĩa mahinda maya. Ũhoro wa Jesũ kuuga arĩ hamwe na ithuĩ nĩ kuuga atĩ na kĩgiria kĩega gĩa kũgeria tũthiĩ. Kũrũmagara ũcoke wage kuona Jesũ hamwe nawe, no ũkĩmũria mũũrie kĩũria, mbona ũraugire ũrĩ hamwe nani? Thĩinĩ wa Gĩthũngũ harĩ kiugo gĩtũmĩrĩtwo maita mana, tondũ kĩroya maũndũ mothe, tondũ kĩrauga all authority. Gĩkoiga I will be with you always. Gĩgacoka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũthiĩ kũrĩ andũ othe, tũtagũthurania, tũtigathure kana nĩ mũndũ wako, kana aumĩte nakuo, kana aikaraga atĩa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe
matuĩke arutwo akwa. Mũmabatithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe, all the days, o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. The assurance is there. Jesu nĩatwĩrĩire wega biũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ arĩ na hinya wothe, koguo tũtirĩ handũ tũrĩthiĩ twage hinya, na arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũtirĩthiĩ tũnyihĩrwo, tũtuĩkĩrwo tũrĩa Luka aripotete, akauga mũtigatinde mũgĩkua indo, thiĩi, tondũ indo ciothe irĩ moko-inĩ make. All authority. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩgwatia ũhoro wa hinya wa mwĩrĩ, ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka. Tũrĩ ihinda rĩa COVID-19 na andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩgwatia mũno, na ũmĩcheni to nginyagia gũthiĩ ũkahunjie crusade, ũmĩcheni to nginyagia ũthiĩ ũkahunjĩrie gĩkundi kĩnene kĩa andũ, no nĩ andũ aingĩ matarĩ maaria kiugo kĩa Ngai na mũndũ ona ũmwe kuma rĩrĩa makanitha mahingirwo. Twagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ andũ othe, na nĩtũgũtũmĩra njĩra nyingĩ. Kumbe tũgũthiĩ one on one, ũgathiĩ harĩ mũndũ we mwene mũkaranĩria. Nĩtũgũtũmĩra njĩra nyingĩ, no kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩtũnengeretwo. Oro toguo Jesu arauga hinya wothe nĩhetwo, nĩhetwo wathani wothe. Ithuĩ na ithuĩ toguo erire mũraika atĩ niĩ ndirĩ na option ĩngĩ, acio no ndigĩire, na torĩa ndatũmirwo na niĩ nĩndamatũma, noguo na ithuĩ tũtũmĩtwo, and there is no other option. No nginyagia twĩtĩkĩre gũthiĩ nĩgetha tũkinyĩre andũ kũrĩa marĩ. We haku na niĩ hakwa, ũrakinyĩra andũ atĩa we? Ihinda rĩrĩ rĩa COVID ũrakinyĩra andũ atĩa we? Ihinda rĩrĩ tũrĩ mĩciĩ bamĩrĩ yaku mĩkinyĩrĩte atĩa? Kana nĩ hĩndĩ ũmatwaratwarĩte haraihu na Ngai? Kũrĩ kũndũ kũingĩ handũ gũka hakuhĩ. Ihinda rĩrĩ tũcokanĩrĩire nĩ hĩndĩ rĩu mathiĩte kũraihu, nĩ haro iria irĩ mĩciĩ, nĩ ndigano iria irĩ kuo, nĩ mathĩna marĩa andũ marathĩnania. Jesu arauga thiĩi, na ũmũthĩ na niĩ kuuga thiĩi, no maũndũ mothe nĩtũnengeretwo, na gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩkinyanĩra. Ihinda rĩakinyanĩra rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩtũgĩtĩkĩrai kumagara na gũthiĩ, nĩtondũ nĩguo Mwathani arauga, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yesu Kristo nĩtondũ nĩkwagĩrĩire ũguo. Rĩrĩa tũthiĩte kũhotha tũkĩa na kũmanĩrĩra ũtungata witũ atũhe. Gocai Mwathani. Reke o rĩngĩ inyuĩ gwĩke wa gũkĩmũnyita ũgeni service-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa nĩ mũthenya wa Ũtatũ, na nĩtũgũkena nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana ihinda rĩu rĩothe ũhoro-inĩ wa service iria ingĩ makoretwo makĩrorera thimũ-inĩ ciao. Na nĩ wega nĩ tondũ ona maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria na marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra nĩ mũkoretwo mũgĩkinyanĩria ta Kristiano. Amũkĩrai ngatho citũ na nĩ tũmwendete mũno. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ, ihinda ona rĩakinya na kanitha ũngĩhingũrwo, kanitha wahingũrwo nĩ wega kũririkana
tũrĩ na mĩoyo twagĩrĩire kũgitĩra itũ na ya andũ arĩa twendete, na nĩ twagĩrĩire tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na ministry ya health kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha twĩgitĩre kumana na mũrimũ ũyũ no Ngai agĩtũgitagĩra. Na rĩu ũrĩa ũngĩ, ona rĩu iheo citũ no tũrathiĩ na mbere na gũcinyita, na nĩ tondũ ona hĩndĩ andũ no tũrerwo tũgerie gũthiĩ cashless, kwaga gũtũmĩra mbeca mũno, no tũthiĩ na mbere na kũheana indo citũ kũhĩtũkĩra paybill itũ namba 795620 795620, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũheana iheo citũ. Kwa kũrekereria, tũririkane kiumia gitũ gĩa kũheana icunjĩ cia 10, our tithing Sunday, nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na o ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka, tũthiĩ na mbere na kũheana icunjĩ citũ nĩgetha irute wĩra wa Ngai, nake Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. Mũrĩ kwanyu mĩciĩ, Ngai amũrathime na athiĩ akĩmwĩkaga wega na akĩmuonekanagĩra. May God bless you. Thank you. Wega, no tũrathiĩ wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane indo citũ. Tũheo wĩra. Wimbo namba 243. Hare Jesu kweheana indo Ĩtĩkĩra kũrathima ici Mwathani, ona ingĩ nyingĩ iria ikũheanwo nĩ andũ aku marĩ kwao mĩciĩ, kũhĩtũkĩra paybill namba itũ, ona kana kũhĩtũkĩra gũũka wabici-inĩ. Mwathani witũ nĩ twahoya nĩgetha indo ici ciothe ũcirathime, irĩ icunjĩ cia 10, ona irĩ mĩhothi, ona irĩ maruta ma gũcokia ngatho, ciothe Ngai ũcirathime no ciĩtĩkĩre, ituĩke kĩririkania kũrĩ we atĩ andũ aku nĩ meerirĩirie gũtungata, nĩgetha nao maririkanage ihinda rĩao rĩa thĩna. Mwathani, ĩtĩkĩra kũrathima ici na ũrathime andũ aku. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mahinda maritũ motũũro Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaririkana, makinyĩre kũrĩa marĩ arĩa arũaru Mwathani witũ, nĩgetha ũmahonie. Arĩa nao makuĩrĩirwo na mararĩra Mwathani, wĩtĩkĩre kũmahoreria. Arĩa nao mangĩkorwo magĩthĩnĩka thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ, Ngai maririkane nĩgetha ũmakinyĩrie wega wao. Twahoera andũ aitũ nĩgetha ũmaririkane kũrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, nĩgetha ũthiĩ ũkĩmaheaga ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mĩciĩ yao, bamĩrĩ cigĩe na ngwatanĩro njega, ona andũ aku Ngai ũmarathime. Nĩ tũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũminĩra kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID, na nĩgetha Ngai twĩkenagĩra tũrĩ hamwe twĩgũtungata tũrĩa twana gũtungata. Nĩ tũcũthĩrĩirie Ngai gũkuona ũkĩrũgama na ithuĩ ihinda rĩrĩ na ũgĩtũhotanĩra mbara cia ũtũũro ũyũ, na nĩgetha na ithuĩ tũgocage rĩĩtwa rĩaku na tũrũkumagie, ona tũrutage ũira wa ũhotani waku. Tũhotanĩre Mwathani na ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe, twahoya ũhonani waku ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha tũrĩa tũkũmenya tawe Ngai ona tũkwendete, ona kamũrũ waku Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ kĩrathimo gĩaku Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe na ithuĩ, gĩikarage na ithuĩ, gĩtwaranage na ithuĩ, rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũoya rwĩmbo rwa kũrĩkia. Mwathani arogocwo. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa namba 273, na ithuĩ tũkũmũtongoragĩria twĩtagwo Lucy wa Kairũ.
Reverend Ann, na niĩ njĩtagwo Jacqueline, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Na mũthomi wa gũthoma etagwo Ann wa Gitonga. Rwĩmbo namba 273. Ito